kuona mũndũ gwĩtwo Stacy akenio nĩ ruo onake nĩ ambia cĩrĩmbĩre nĩgetha twanjĩrĩria kwaria rĩu tũthi tũgeithanĩtie no nĩ ndamba gũkũnyita ũgeni. A very good morning. Haya Stacy, piga hiyo TBT. Haya sawa. Mama Twisi, kwa heshima keti sasa. Thank you so much my brother. Come on, you got my brother.